ya ona nä gå kä ona maä makĩerethera kũu nä kũgomĩte piũ nyue ndaigua gwĩthamba na maria nĩ kũmamia nä kũranungaga wega ta kabura. Oh yeah. Asante, karibu sana. Asante. Pastor Julius. Yes sir. Good to see you kwero atia. Na ndi na kaũru. Kaithia tũmenyeire agatuiga wega. Nĩguo. Na tũgamũkũngũĩra nĩ ũndũ wa ũgwĩkĩte. Ona ũkona thayũ rĩ. Nĩ menya kwanja rĩmwe tũiganagĩrwo. Yes. Ati Kenya twĩna thayũ. Wikire bũrũri ũrĩ mũtongo biũ thĩinĩ wa thĩ na minerals. Google ĩkoraga DRC. No ũcoke wĩkire andũ arĩa thĩinĩ biũ thĩinĩ wa thĩ. True. Hali mabũrũri marĩa mokaga wĩragwo DRC. So it's ironical. Haya, karibuni sana. Hena andũ aingĩ matwendekeire SMS makiuga tũmwĩre karibu, no reke twambĩrĩrie na ciũria ĩmwe kwa ĩmwe. Pastors geithĩkai. Niĩ kĩrĩa kĩnogetie na ndĩraigua ona kaingiuma gũkũ nĩ atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ anyandĩkĩire andũ a kũndora, andũ arĩa ona itoĩ nĩa wĩra, ona ingĩta mũndũ ta wa gũceha rũgiri nĩ erirwo ndathiĩ nduka na nĩ ngeithirwo nĩ mũndũ nĩ gwĩkĩrĩra andũ nĩ erirwo anga nĩ thimũ akĩhũragĩrwo. Imagine ũgĩthiĩ nduka mũndũ e Nairobi ũgeithio nĩ mũndũ thutha ndagĩka ithatũ wigue thimũ wĩrwo nĩkĩ mũreka na ng'ania. Ndĩrecirĩtie ona nĩ thimũ aekĩrĩte kanyamũ ga kũnyonaga nayo, rĩu nginya nĩguo ndĩramĩtigaga ngĩthiĩ. Rĩu ningĩ ndamĩtiga akahana ta mũndũ ũyũ nĩ ageciria rĩu amĩtiga nĩ ũndũ wa waganu ũrĩa wĩ kũndũ kũu. Aroiga nĩ ta gũikara njera ma. Sawa, rĩu mũndũ ũcio nĩ mũthuri wĩna kĩndũ gĩtagwo high level insecurity. Na ũcio andũ acio makorwo mahiana rĩrĩ makorwo managerera kĩũndũ magatigwo either makĩndĩti mbere agatigwo ndĩ mũirĩtu koguo agakorwo na kĩguoya kĩu gĩa gũgatigwo rĩngĩ. Na ũgakora kana mũndũ ũcio agakorwo nĩ andũ arĩa makorwo mena waganu mũndũ nĩ ũyũ ũrĩa ekaga we koguo akona ona nĩ mũtumia wakwa kana mũthuri wakwa na eke ũguo. Na ngwĩre atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere rĩ, the most important rĩ, andũ ta aya rĩ endaga namba wana gaikario thĩ ũkamwĩra na gĩtĩo kĩingĩ mũno. Niĩ ndirenda gũcunga gũguo ũreka tondũ ndũti nĩmenya mũndũ wothe nĩ abataire gũkorwo na freedom yake, na nĩ wega kũmwĩra ũrĩa ũraigua ngoro, na tondũ ũndũ nĩ ũtũmaga mũndũ akarakara tondũ ona ũkĩgeithia mũndũ nĩ eciria atĩrĩrĩ ndageithia mũndũ ũyũ atheke mũno rĩ mũthuri ũyũ no akĩarehe thĩna. Koguo nĩ kũmwĩra number one, kũmwĩra ũndũ ndũragũkenia. Ũndũ wa kerĩ nĩ wega kũmwacua, ũmwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũgĩcekete kahinda karĩa gothe ũkoragwo ũnduĩrĩtie na hitho no anga ũrĩ wona ũndũ wa maheni. Koguo rĩ ũkamũhe confidence tondũ andũ makorwo matarĩ na confidence tiwe mena guoya na nĩo mena guoya wao thĩinĩ wa ngoro. Na koguo guo ũcio ka express na gũtinda akĩ-investigate mũndũ na angĩkĩaga gũcenjia rĩ niĩ ngiuga he andũ rĩmwe andũ nĩ mendaga gwĩka kĩndũ gĩtagwo counseling tondũ counseling nĩ hotaga kũ-reveal mũndũ weakness yake na mũndũ ũcio akahota gũteithĩka. No rĩu ndiũĩ mũndũ ũyũ kana no agĩhota gũteithĩka tondũ hota gũkorwo nĩ mũndũ ũrĩa andũ arĩa he andũ etĩi mũndũ igua atĩrĩ niĩ ndingĩenda gũteithio nĩ mũndũ nĩ ndĩũĩ na ndingĩenda gũteithio nĩ mũndũ. Actually mũndũ ũrĩa wĩ njera haha ona tiwe mũtumia, mũndũ ũrĩa wĩ njera nĩ mũthuri ũyũ tondũ hĩndĩ ciothe rĩu aikarĩte CCTV-inĩ ciake tũthimũ twake andũ acio othe areka atĩ rĩu we ngũkwĩra atĩrĩrĩ uma njera ĩyo weheria gũtinda ũgĩciria atĩ nĩ ũrasuspectwo, live your life tondũ angĩaga gũcenjia ndũngĩtinda atĩ wĩtigĩrĩte. Angĩkorwo nĩ ũramenya wathiĩ gũcera kwa mũndũ ona ahũra thimũ akĩrĩ kuo ndĩ ndona nĩ wageithia nĩ ndakĩmũgeithia kahe na thĩna arealize atĩrĩ nĩ ũreherire kuma ũguoya-inĩ ũcio wa gũtuĩragio rĩ mũndũ ũcio akinyaga handũ akona atĩ gũtirĩ kĩndũ, there is nothing else he can do gatigana nawe kwandĩka andũ aya tondũ nĩ ta andũ akĩhete wĩra ndoragĩra ing'ania ona tũgwĩcambithia still ona nĩ thimũ yake nĩ thimũ yake ko ĩkĩmũceka. Ndũigua raiga ona tiga thimũ rĩ nĩ ahũragĩrwo atĩ nĩ ageithania koguo he andũ arĩtie nao thimũ akagũrũka ũyũ akarigwo atiga thimũ nĩ kũgũrũka tondũ nĩ agũndũ angĩmuma thutha ona thimũ atinakagi amũtũrakaga na thimũ. Nĩ kwagĩire software cia spy nĩ kũrĩ kinya cia location kinya ona nĩ kũhota kũmenya nũ mũgaria nake tondũ rĩu wakĩhũra thimũ nĩ aganyita conversation mwandĩkanĩra message onake nĩ raingĩra gwake mwandĩkanĩra WhatsApp onake nĩ aramĩthoma ko kĩra mũndũ kunja ukate rũgiri nake agathomba ona nĩ gweta noko koguo rĩ ani ande ona no ndige thimũ ngũre kabambe.
kabambe ndũngĩgeka no no ndũra solve thĩna wa mũndũ ũrĩa ndaiga rĩu no igua ũguo Mũtaara ambeke ũguo acoke agũre kabambe Oyo maitho maya namo mambe matumu mare aya wonderful oyo aroiga niĩ nĩ ndahĩtirie na agacoka akandĩka mũno ithatũ nĩ ndahĩtirie mũno na ndirege no rĩu nĩ mĩaka ĩrĩ ndũireherete ona nginya andũ no ngĩturie maru na ngona nĩ aregire biũ gũkĩnjohera gũtirĩ ũndũ itekĩte nĩgetha one nĩ ndĩrirĩte ona thibitarĩ nĩgũcia no anganu fulani tondũ roiga ona thibitarĩ thimithĩtio maita 5 na ngoiga no wega tondũ nĩ ndahĩtĩtie no rĩu ndakĩaga kuoherwo rĩ thutha wa mĩaka ĩyo ĩrĩ rĩ na nĩ ngĩgeretie rĩ kuuga nĩ sorry rĩ ũgũĩthia atĩa niĩ nĩ ndĩyoheire na nĩ njũĩ atĩ ũguo ndekire nĩ ũru gũthiaga atĩrĩ Bwana Gatonye tuga atĩrĩrĩ nona kĩndũ kĩu gĩgwĩtwo kuma nja kana na gĩthũngũ infidelity ti a problem nĩ a crisis he mũndũ ũrĩa wamenya partner wake nĩ imanja-rĩ ikwĩ ũhoro mũritũ mũno no nĩ thia na stages kwĩ stage ũkuona mũndũ nĩ mũrakaru mũno nĩ mwarie na mwagĩkanĩra moherwo no nĩ thia na stages mũndũ agakinya handũ ha kuuga atĩrĩ okay nĩ ndetĩkia ndahona he hĩndĩ ũkuona mũndũ ũcio nĩ mũrakaru mũno ũgamweria karakara ũgakĩrigwo ndakĩheirie thĩna wĩha he hĩndĩ mũndũ ũcio kwaga trust ũkaigua akona rehe thimũ ciaku nĩ stages ĩthiĩ ĩgacoka ĩgakinya stage rĩmwe yake rĩu ĩgakinya handũ harĩrĩ health tathi ũcekwo rĩngĩ na rĩngĩ kana mũrwaru ĩthiaga ũguo ĩgathiĩ kahona so mũteithie by the next mwaka ũmwe ũkorwo mũndũ mũhonu na ũkorwo mũndũ umĩte hau na hau nĩho twĩraga mũndũ atĩrĩrĩ ĩngĩkorwo nĩ gakũritũhĩra nĩ ũrarigwo nĩkĩ kũrathiĩ na mbere rĩ ona i-counselor ona counselor ona akorwo to mwaka mũgethe counselor ethei mũndũ wĩna ũgĩ wa kũmũteithia angĩhota kũmwĩra gũgĩkũmũteithia na kũhoya na inyuĩ tondũ horo no ũbataraga mahoya to kwĩndĩ mũndũ ũcio athiĩ akorwo nĩ thayũ biũ akaigua nĩ arakarĩte nĩguo ũrwo nĩ thayũ akagĩa na mũndũ wa kũrũgama nake rĩmwe mũndũ ũrĩa ũhĩtĩirio nĩ agaga mũndũ wa kũrũgama nake maũndũ mau magatuĩka marakara thĩinĩ wake nĩ agĩe na mũndũ mũngĩ okona kana nĩ pastor kana no mũndũ angĩhota kũrũgama nake akamwĩra ũhoro nĩ ũkũhotana ĩna kũmũhe assurance ĩyo sure ngethekania na pure pastor tondu ti kaundu gagĩkorwo ge kahũthũ hĩndĩ ĩyo trustĩte mũndũ ũgacoka ũkaigua kaĩ oya trust aringithia thĩ no he ũgwati atĩ ũndũ ũyũ no ũgĩikare ta mĩaka 10 tondũ rĩu ningĩ ona gũtuĩka hena ruo rũrũ na kĩronda wa mwĩkĩra rĩ still nawe kũigwo ta wambĩtwo handũ ta mĩaka hihi ĩngĩgĩkĩra no kaũndũ kau no gagĩcoke gũtuĩka nĩ gegũthũkia nginya relationship by the Bwana Gatonye symptoms ici citiũkaga atĩ hĩndĩ ciothe ũkaigua mũthenya mũgima mũndũ mũrakaru cigao nĩ kĩndũ twĩtaga trigger he kaũndũ kangĩmũririkania hihi nguo ĩrĩa wekĩrĩte hĩndĩ ĩyo waimire ona shati akĩhũra shati iria ingĩ kana blouse yo amĩona wardrobe hina agatara ĩno nĩyo wekĩrĩte ũgĩthiĩ kũndĩti mwĩrĩtu ũcio mũthenya ũcio rĩ ĩgatuĩka rĩu nĩ ta acũnũra kĩronda tugaga atĩrĩ eheria indo iria ciothe ciĩtagwo trigger indo iria ciothe cingĩrehe marakara macio hihi warĩ na mũrata wa kung'ania wakonithanirie na mũndũ ũcio onake mweherie no tige kwaria ũhoro wake ũguo nĩguo gũteithĩrĩria kĩronda kũhona no kũngĩtuĩka hiyo tinda ũkĩaria ũhoro wa Kamau na Kamau nĩ wakuonithanirie na Mĩrĩ kana na Jane ũrĩ mũgwetaga kĩronda nakĩo gĩkambũrũrũka rĩngĩ koguo mũndũ eheragia indo icio ciothe cirehaga meciria mau kana memory arabu ona nĩ heragwo atĩrĩrĩ ngĩongerera ũgĩkorwo for example ũkoretwo relationship mĩaka 3 na mũndũ na kũrĩ onokorwo mũtumia waku ndaramenya kana mũthuri waku ndaramenya process ya research yonanagia atĩrĩrĩ healing ĩgũtake almost the same time tondũ nĩ ta karũgendo nĩ ta mũndũ ũthire Mombatha athiĩ mathaa 5 koguo gũcoka mathaa 5 koguo agĩkorwo relationship ĩyo warĩ nayo mĩaka tuge ta 2 most likely mũndũ ũcio no take time te kũhona nawe no mwaka ũkorwo wĩ patient ũkorwo patient mũno no gakiuga atĩrĩrĩ he handũ rĩu mũndũ akinya to mwaka ũtinde ũkĩhera ũkaiga niĩ nĩ ndacenjirie no gateka confidence tondũ no mwaka na ningĩ ũteithie mũndũ ũrĩa kuma irima rĩu tondũ angĩona hĩndĩ ciothe no menya he andũ makenaga nĩ kuona hĩndĩ ciothe nĩ
we kaundu kau ni uraherithio na no kone akenaga kona atiri riu ni watuikire mwega muno koguo angikuherero rimwe he tundu rekaga riu ungitiga no kone uthia ukona ni uroka tene mucii ni urahura nyumba ni ureka maundu akona atiri ingikuhera umuthi nyugo wa guthambia nyumba eno riu he andu agikenera ni undu hau no ruta wira ahone. Okay. Haya, ketuthie na mbere na ciuria no ririkane ndakwira kuria kwa NCB thutha wa sekondi 15 ugiike ihoya ria kuria kwenda ya gwitia mbeca cia kugura ngari sekondi 15 no cio tu ugubatara nigetha ukorwo uhitukiirio runi rwa kugura ngari wikorwo ithae ngari ya wira kana ngari ya ku personal na ngari ya wira turari horo wa ngari ta ya matatu kana ngari ta ya pickup na kana lori ugikenda gakari gaku ni sawa inyuo mwena thukuru na ni murenda school bus ona inyuo ni muroboetio na njira ya mwanya kwa fegi ya NCBA tugithina mbere na ciuria. Hi pastors. Hello. Wega I have consistently ni ngoretwo gitumira mutumia wakwa mbeca ndimutumagira account yake oro mweri nigetha agure irio na other basics although na kenya rutaga wira ni civil servant koguo akoretwo agituma mbeca ategufeel. Last month I delayed mweri mwetoku ni ndiracereirwo ni gutuma mbeca na ndacereirwo na ciumia igiri ngithie mucii ndakorire nguo ciakwa ciothe cia wiki ithatu ndahurite ati tondu ni ndacereirwo gutuma mbeca wiki igiri. I only go home during the weekends koguo arauta wira handu haraya ainukaga mucii mahinda ma weekend na anaoria atiriri is this a kia mateso maria gatunga na mo baadaye. I have been married for 14 years. Aikanete miaka 14. Yes. Ekejuge atiri na bemwe mutumia ucio ndanahuthira ugi na ewe muthurio na eru uhiga mwireri uri githio na nduri wira umwire gutana tukagore ngui icio ciothe cihure mai na vathi na umagare umwire huaine ngiuka ngure ngui icio ciothe cihure mai na vathi tondu he undu wathire mbona gatonye boy child ni magirie kejugo no nige ni magaga balance no girl child amwe tiothe girl child amwe makia kunyita chejio na ugi yaku ati no tuhote gwaka hamwe makamahinyiriria tondu to ni muhinyiririe vio ingiuga atiriri tiga gwitikira guikara hau mwire nie ngioka hwaine ngore hurite ngui ici ciothe mai no kahura vathi na kuma next month no uragura irio oguo simple ona ndukongerere ciugo coki authority akuta mundu rume nau ne ojuga akaigio authority tiete ukore nguo oguo nje kwegu niki utaneko no mwire ona kaone guthia wega umuthi nduguthie ukuhura nguo eni nake akimenye we na position mucini ucio yes tondu giki rikioneria kia maundu mangiuka kulika baadaye ino mahina tari andu meriri arageria mutumia arageria kuonania tari partnership wa gwiko na ni ndigwiko ni na de muthuri ucio no gucioya njuge number 1 no gukira njoe nguo ciakwa nyambe njikare mweri ucio itegutuma kindu ndigete tondu ndrakihurira nguo ri na nike ndike mwena uyu ngakihurirwo nguo tondu riu agiko mbeca ciaga gutumwo ndukuhura nguo ri no menya nguo itirani ndi mbeca na also njuge atiriri ona communication yanyu iri ona thina muri wa as a couple tondu wiki igiriri ni ungerite mutumia wako mwire atiriri ha ndinaga challenge mbeca ciakwa ni ciairwo hanini niguo one no ko buci wake aracirio gwa kaona atiriri mundu uyu kai agire na mundu na kuu nike tatu mambia koguo no akorwo communication ni kwenda na improve mutie guikara tari partners tondu muraikara tari partner thini wa muci ucio muci ucio nduri na friendship nduri no rata ogo pastor iga ni matuikia rata tondu rata ni maragia ma utino rugari worata mucio haya tugathina mbere na ciuria na murimi wa bebe riu wendo gutagoniria ringi agikorwo wi murimi wa bebe hena dawa itagwo Maximus neno ni dawa kuma gwa kambuni ya Miran eno ni nagaria mithemba yothe uhugira bebe itanamera kana ukahuhira o hindi ria bebe ciamera oro ogwo na bebe ciaku itingithukio ni dawa eno Maximus ena dawa ithatu iria itumaga ihurane na ria nginya ria rira ritaiguaga dawa rigathira kaimana na uhuhagira dawa ino ya Maximus hindi atiri we muigo nigethe rute wira wega ngiuka ndeto yo tuthie na mbere na gutariria no tugicoka ciuria-ini he hindi turahitanitie na mama kaundu peti ogwo atekumenya ngimucuthia gikira irio aimbite kuimba tamaka atwirire irio mata ciakwa
agĩcoka agĩcirehe metha-inĩ ngĩmwĩra nĩ ndona ũrĩa wothe eka na ndakanire o tiga baadaye kuga atĩ tondũ ndamũhĩtĩirie kuma hĩndĩ ĩyo nĩ mweri ũmwe itarĩ ndarĩ irio gũkũ tondũ ngona tiga mata ũyũ no atuĩke mũrogi kana nĩ mũrogi kana inyuĩ mũrona atĩa Bwana Gatonya mata ti makĩnyũrũri mata he ũrĩa erĩtwo ũcio nĩ mũndũ thiĩte kwa ũĩ na ũtoĩ nĩ kwanaigua atĩ mũtumia nĩ agakaririo mũthuri atuĩre irio mata nĩ kwĩ maũndũ marekĩka thikũ ici matarĩ kuo tene matiarĩ kuo tene ingiuga nĩ mũtumia ũgakonsoti handũ kauchawi ka mũthemba na hihi akerwo atĩrĩrĩ wenda mũthuri ũyũ mũikarĩre wega-rĩ tuage irio ciake reke mata maku waiga ũndũ-rĩ nĩguo kũrĩhingaga koguo ingiuga mũthuri ũyũ-rĩ ndeto ĩno na kwĩ maũndũ matakiragĩrwo ũguo kwĩ maũndũ mũndũ ona athiĩ agu ageta aciari kamera ikara ihareke twarĩrie tondũ ũrĩa ndĩronire mwarĩ guo-rĩ agũkorwo hihi na ũrogi kana handũ arathiĩ he ndeto cianĩkagwo-ĩ citikananĩkwo ũrĩte steel wool koguo no ngone kĩrĩa agĩtete mata tũtũ mata hihi nĩ agĩagĩte nĩ kuya no ũrĩ nĩ hĩndĩ aronire we nĩ kuona ũronire na hiyo na tũindo tũngĩ to mahĩtanĩtie ona no kuona tũindo tũngĩ no meke ngwĩre ũngĩona tarĩ gũkũ-rĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre-rĩ kĩndũ kĩrĩa gĩthũraga mata nĩ nyoka no mata nyoka nĩ ĩthũraga mata na kũminja koguo mũtumia ũyũ ena character tarĩ ya kawaida ena ũnyoka ena ũnyoka na kuga atĩrĩrĩ nĩ ũbataire ũteka ũguo werwo nĩ wega gũteka ikinya rĩngĩ rĩa kuga ũndũ ndigũteka lightly nĩ ta ũngĩona mũndũ tarĩu tondũ no atuire matarĩ nĩkĩ kĩngĩ probably atangĩka tondũ andũ nĩ mareka maũndũ maingĩ mũno wende kũmenya kana ũndũ ũyũ tondũ we imagine nĩ marakara marĩkũ mangĩtũma mũndũ arore ũguo irio ciaku amenya atĩrĩrĩ twa nĩ arekereria rũta hau ũcio nĩ marakara maingĩ mũno mũndũ ũyũ ũrĩ ona no eke kaũndũ gatarĩ kega nĩ nguga kĩhiko gĩkĩ ndikuga mũtigane no nĩ wega kũ investigate deeper character ya mũtumia ũyũ Bwana Gatonya hiyo yo naneke tũindo tũngĩ twĩkĩragwo no itona na video mũndũ agĩthiĩ cucu agekĩra cai-inĩ maũndũ maya nĩ uchawi kana igwe mũndũ rĩu ona no etige tondũ arĩrĩ rĩu oigua mũndũ ũcio akĩmire kĩrĩa kitchen-rĩ kana agĩkorora kanjia gũceka nĩkĩ kĩu kĩna nyeni andũ amwe nĩ matige maũndũ reke njuge atĩrĩ ũcio ũhoro ndũkae kũũhũthia ũguo na ũcio ti ũndũ wa kuga atĩ ndakwĩna nyuma mũgakaru mũgakirĩra hau aca uma mũgakaru no anjĩkĩra mata nĩkĩ kĩngĩ wananjĩkĩrĩra na hau no wanaigua agĩtuĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ mata irio in fact ona nĩcio angĩarĩire ingĩamũreke ngwĩkĩra ona ni mata makwa ũrĩ okorwo tũgũikarania ũkũrĩa mata makwa thikũ ithatũ andũ ĩno okorwo gwĩkĩra mata na agawĩkĩra gacuki rĩu reke tuge gũkũ-rĩ ũyũ arĩga ndarĩte irio mweri ũcio wothe no nĩ abatio na gũkana kĩrĩa eva na rĩu angĩkorwo ndũkarĩa gwaku-rĩ nĩ maica mahana atĩa rĩu mũtumia ũcio no ahonokire na akũrwo na tondũ arĩrĩ ũhikanagia nĩ maũndũ mamwe marĩa manene na marĩa manini na tondũ tũrĩa tũnini rĩrĩ tũirio twa mũciĩ comfort ya mũciĩ atĩ you know na home cooked meal nĩ njega ona gũkĩra ya mũkawa tondũ wĩbacara no kwarĩ ya mũgate na iria rĩu gwĩcoka gũkĩrĩa mũgate na iria ta bacara hau nĩho Bwana Gatonya ndaiga atĩrĩrĩ ndeto ĩno ndĩkahũthio no na magĩtaga cieri-rĩ angĩkorwo nĩ andũ mathiaga kanitha andũ nĩ mete pastor wao he maũndũ mendaga kũmũrĩkwo na dunia ya kiroho mendaga kũmũrĩkwo na hota kũigua akiumbũra maũndũ ũigua na akiuga niĩ na to ũyũ tu hihi ona ndarĩ ũhoro wa still waya ũcio hihi nĩ gũ-control meciria hota kũigua akiuga maũndũ mangĩ wanjie kũria ĩni koguo ndeto ĩno tiga kũmĩkinyia no kwerĩtwo amũkũria mata mũcara wothe arĩ ũkaga akaiga metha-inĩ nĩ kĩrĩgua athuri marekwo magatuo igege anyway tona tene ndaigua nĩ kwakĩrĩ na cabaci iria ciatuĩka nĩ ciaikaragĩrwo ndikĩũĩ tokorũ ti cabaci hihi mena revo ĩngĩ no ngoma onake awaganu mũingĩ ngoma nĩ DJ nĩ athiaga akĩdigitizaga akamenya gũikaria cabaci nĩ process ndaihu no ũhĩe
Nĩikaragĩrwo ĩtarĩ ndige. Ĩnjĩthĩ. Nĩguo nderirwo nĩ mũndũ ũmwe. Anjĩrĩgie maikaragĩra ĩtarĩ hĩu. Na nĩ gũikarĩra literally. Yarũgwo-rĩ. Rĩu niĩ nĩ ũrĩa nderirwo. Makĩnjĩra atĩ yagaragario-rĩ, nĩho ũrĩkandagwo ũgagĩkĩra maguta thĩinĩ. Handũ ha gwĩkĩra maguta-rĩ, kendige kũrĩkia nĩ ũhoro nĩ gĩko kĩũru. Ũkonaga rĩu ĩna kĩrĩa ĩna fingerprints. Ona ti fingerprints ĩko na mendo gĩta fingerprints rĩu. Ĩko ya kahinda ka mũtumia kahinda ka mweri. Nĩguo ikaragĩrwo. Nĩ ndaimono theri nĩ ũngoma nĩ witchcraft. Na arĩa mareka ũguo mũgotiga kana Ngai amũnyite. Haya, kĩtũme tũthiĩ mo nĩ gũkinya handũ anga mũndũ ekĩra CCTV kĩte. Kana mũndũ wekwĩra ũgakĩrĩaga ngima. Nĩkĩo andũ maigaga tondũ ndiraigua ngima nĩ ikaragĩrwo. No shaitani wake-rĩ, tondũ ashaitani-rĩ, ta imagine onake nĩ amenya nĩ etigĩrĩte mwaki. Nĩendaga andũ mathiĩ kwa ngoma, no ndangĩheana kĩendia ta kĩu atĩ mũikarĩre ngima. No nende onake nĩ autithagia andũ maga moru. Nĩ ũkombo. Weta imagine ũkoretwo ũikaire cabaci kaira ũkĩre hau ũguo. Ũkũringaringwo ũguo rĩu atĩ ndũngĩũkĩra ũgũtinda hau. Kana ũkĩingĩra ũigue rĩu gĩtĩ-inĩ gĩkĩ gĩakwa gĩa cabaci kumbe nĩ mũndũ ũragũthithia ũguo agĩikaragĩra. No menye mũndũ ũcio ndakwena nguo ĩyo ya kamenyereri agĩikarĩra. Arũgamĩte ũguo ta mbũri. Nĩ maũndũ ma ũngoma mũru mũno. Gĩtũthiĩ mohoro-inĩ marĩ ciarũgama na ũririkane